Pauline Gathoni uhoro waku? Kamau. Pauline Gathoni Kamau. Uhoro waku? Ni mwega muno. Ni mundu wothe angiuka haha thiini wa studio ni nyamba kumuria kwao niko tondu ni gwitu ndithithaga ni kuria ikino githongori. Okay. Yes. Gwitu ni kuria Limuru. Itura ria Bibilioni Ward. Na ngeikaraga Limuru hari uguo hakuhi na Kihingo. Koguo matura macio mothe ni mucii. Koguo Limuru wothe ni kwanyu. Ngejuge Limuru. Kwanja gabara tareke nyambeguri gabara kaka karahingitwo gagikirwo mara muku maharia batanginya haria njira ya kuingira haria Misiri ni karahingũrirwo. Ni karahingũrirwo. Na ni kega muno. Hindi ndirokite na hau uguo ndakinya hau batari ngiro hau ni hahinge. Riu ndagicaririe kanda hau iri kinyonia gutonyera na kuu thiguo thiini ngicoka ngiumirira na kuu na njona gondi Limuru no kwega no kurakura wega. Ni kwega riu hau ikwite-ini ri ukwamba toguo na hau niho haitu uguo. Koguo no ngene muno ngegeithia andu othe ari Limuru. Akihingo a Bibilioni ngarariga koguo thene gwitu. Na ngena kwina na kaingi bara ndicio ni wangire mutwe kai gutari na mawira kai na kemari kia thukuru mwa mathomithia marathie ku. Undu ucio twinaguo muno wa kugeria gutwara anake acio kundu ma polytechnics kana colleges. Hau hena thina ho tondu riu anake marikia cukuru kana airetu na airetu ndungimona ringi bara-ini no mari okuo kuria micii-ini ugagikora ringi andu acio ni marenda kunyitiriro na njira nene muno matwaro polytechnics matwaro colleges tondu ringi angi matire na information ya kuria mundu angithie na angi ni magite kinya mbia cia guthoma. Koguo no njuge ni ma ni kwina andu aingi uguo ringi mataramenya uria megwika marikia cukuru. Nika tuke horo wa githomo riu ni kwina mugaruku maingi muno marekirwo githomo na kwi murimu wa secondary andu aingi ni murareherwo riu guka ciana nyingi muno ila ukiria murathomithagia tene horo wa ciana gukacie nyingi he thina mugikorwo naguo muri ta arutani. Thina no nginya uingire especially toni hindi undu uyu urambiriria tondu ciana ici ni igukorwo ci nyingi muno na wira ni ukoragwo riu mwingi muno hari mwarimu wa primary wa secondary wira ni mwingi gukira uria wari tene ni tondu mwarimu riu tiga wira wa guthomithia hari anacoka hena wira ungi mwarimu aigirirwo kuma kuria micii-ini ni aciari kuringana na atiringi aciari ni matwikire bize muno ugagikora wewe mwarimu hena wira mwingi muno winaguo urathomithia mwana nigetha akahutuka kigerio na iguru ri uguo ni urahota tari kumwariria tari kumutua mwana waku we nigetha munyitane nigetha muthie njira imwe tondu riu na aciari ngwiciria ni undu uguo kuhana economy na ki aciari ni matwikite bize muno koguo wira ucio ni ukuingiha ona makiria na ngwiciria he bata muno wa kuongerera arimu angi nigetha mahote kunyita uhoro uyu tondu ni thomithitie kahinda karaihu tari thomithitie miaka igana high school. Thomithitie miaka 10 na kindu uguo miaka 12 uguo miaka 12 secondary. Arutwo aria wathomithagia makiingira secondary miaka 12 na aria maraingira thaici secondary kwina utiganu? Kwina utiganu muno. Ni uriku ucio? Kwina utiganu tondu thaici ni kuroneka ta ciana itari na support jiganu ya kuma kuria mucii-ini. Ugagikora hindi yo mwana ni ukagerutire muno guthoma na tari na maundu maingi gutiari na maundu maya ma technology ma thimu riu thaici mwana ena maundu mau mothe ona ainuka ringi ukuigua mwana Facebook-ini ukaigua Twitter no hindi yo ri gutirari na thimu na gutirari na mihango eno andu menayo mingi muno riu koguo mwana wa uria ndathomithirie miaka iyo 12 mithiru njambia guthomithia na riu uguo no kuona hena utiganu munene muno mwana uyu wa thiku ici ni araga gu concentrate ni araga bata nginya wa githomo ona mitugo yake ni urona ringi ni aranyidi gutinda agicokio raini muno makiria tita hau gatene mwakoragwo tina wira guthomithia tikurunga mitigo riu mwina mawira meri na mawira meri ona maingi muno makiria tondu riu ni urunge mitugo riu ni waririe mwana riu ningi ona kuri ona undu ungi ningi ni undu woguo kuhana ona kwi mwana ungi ringi ukunidi ginya kuwira ringi gakeki kana irio ringi kuringana uria kwao kuhana tondu agiuka agikora aria ngithe ni marakiria aranji na wendari ni nginya ni guconcentrate na arimuka kwao kwina thina uriku koguo kwina wira mwingi muno he mwarimu ihinda-ini riri tariria aciari aria marakwirora thaa ici aria mena ciana cirekire kigerio thaa ici gutiragiko selection ya aria meguka thukuru-ini cianyu ta maririe uria mangiariria ciana icio no tuge ni too late mwana arikitie 8
kwariria titulate tondu na tani ni ndirari na kwariria ciana ni twaragiria ciana mweri 4 November uhoro wigie aria mararikiria 80 marikia 80 uguo ni twari na kumariria na mwero ni makikana kerwa maota kwa ukuigua nigo ndiraigua mwana umite handu hega ri ona tukite mwana ke hatikoragwo na thina ni gukuringana haria umite na riu haria ikuriro ria mwana ri ni hekwenda kurorwo muno uria mwana arakura kuringana na uria muciari aramuonia tondu muciari ena bata muno thiini wa mwana taru haro ici cia micii ni kwendwo andu manyihanyihie tondu ni ironeka ta cingite muno tondu riu ithu arimu ni tukahe uhoro muingi muno ukona mwana urari mwega mwana ura performaga wega urandikaga wega ni anjia kuremwo ni guthoma wa mukinyakinyira ukaigua uhoro ucio wothe umite kuria muciini either muciari ndakoragwo kuo he mwana kana ni undu ni arathie muno ri ni arenda kuhaka mwana uyu na iheo agakimugurira laptop akamugurira okoni thimu teo nigetha kumuhinga maitho no muciari bata muno ri hindi ria yani tuge ndariho kumugurira na ramugurira indo icio no ndari kahinda gake na time ya mwana time yo ni ndirathirite muno na ni kioro na kwina mathina maingi mathukuru-ini tondu muciari ni agirire ni gukorwo eho ere mwana gutiguthie na mwana nake atia athikiririo horo cio koguo ri ona mwana uguo rauga ati ni atuika mwana kende kuigua ri aumite handu hega ri aumite mucii ona reke tuwe na tibia ni horo wa muciari gukorwo ho kumwira we niguo hathiaga mwarimu ni aheo gitio muciari ni aheo gitio uguo mwana ucio agakura oya ati haha ndingigera haha no ngere muciari eho hindi iyo no riu hindi ria atariho ona wira ucio ni uraingiha muno thiini wa thukuru tondu ni turona ciana ni icenjirie muno mwana urari mugi ni atiga ugi ucio wake ni aremwo ni gwika mathabu ni aremwo ni gwika githungu wa mubuata uguo ri ugakora kwao kwina thina munene muno no horo wa ndigano naguo ni wikihite muno separation na divorce ni uratukora kuria mathukuru ndiga tena mukaga gucaranira iko na mwarimu ukona muciari muthuri ni oka na ndekwe mutumia no gakene yoka nake ni oka mauka makajia kurira nginya thukuru kana ukaigua umuthi ni wo guthie ni mekwandikanira message hihi kana we ni we uguthie no mangikora na kuria ugakora matingikara gikaro kimwe na mwana ni wanyinyi weri hau ti hego na hanini ndo cinira hutia mwana nginya gukura githomo na gukura kimundu psychologically ugakora mwana ucio ni atuika tita mundu ona ni arenda gacira karia ngigera no kona gacira kau gatuikite dawa cia kurefia ni anjia kunywa bangi ni anjia kunywa thigara ni anjia kunywa njohi tondu ni arenda undu uria umweherere mutwe-ini wa kuria muci uria kuhuana tondu uguo tiguo Ngai endaga andu makorwo me hamwe marere ciana hamwe na ti horo wa utonga kana ki no riu ngwiciria andu ni maretha indo muno makariganirwo ni mwana mwana akirikia 80 stage ria oka kuingira form 1 akoragwo ndari arahota gutua matua maritu muno ma muturire koguo agitua matua maria mothe atuaga amatuagira high school muna itemire nene muno ria kumenya mwana ucio matua maria agatua tondu na kumana ukaga muremi mukamurunga akiuma akaime sawa niguo no ngego ke mwega akiuma ona ndangenda kuroreka no muciari nake ena rurire arathaka hau uguo nigetha mwana uyu waingire mwega ri akoima ari o mwega no waingira atari mwega muno ri tondu ringi ndaremenyaga wega ri nake atia koguo ni kurabatarania mentorship muno kwariria ciana wathi cukuru kwina uhoro ucio wa counseling ni kurabatarania muno na we kuria mucii nake muciari haha kwa haha tari holiday teno irari nene uguo kuri andu magucoka thukuru matari uria marari kuringana na uria maikarania na ciari kuringana na uria maikara na ndĩrona irio hĩndĩ itonga guidance and counseling anga yarĩ rũthanju rũthanju nĩ rwaiyirwo thĩ nginya nĩ thirikari nĩ rũratũma nginya ciana cikorwo ikianĩrĩtie gĩkĩrĩkia thukuru mũrĩ tari mũrĩmwe nĩ muga mũhinyĩrĩirwo kaigua mwana ũyũ na ngeria kũmwarĩria ũyũ nĩ ũrĩa wa rũthanju na harĩa thirikari ĩregete reke njuge ho bara nĩ ta yarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo tondũ wagĩkandĩrwo 2-3 rĩ ũcio ndũngĩcokera no rĩu nayo bara nĩ yathire ũguo ĩgĩkĩninwo nĩ ũndũ andũ angĩ nĩ mamĩmisuse rĩngĩ ũkagũtha mwana wene ukaigua mwana ucio ndari ho koguo ri reke njuge he hindi biu ngigua no wende kurwa na ringi ona ukoya ringi gathanju ta kau no ringi ukona to ni kugiranie ti wega no ningi
kai guidance and counseling nayo riu nio riu yekirirwo muno thiine wa mathukuru kugeria kurunga ciana iriku kurunga ciana ici mathina maria ciana iroka cio high school ni mariko etigaru gukora ati kwa kwina thina wa muciiri ni thina uriku ngirona ciana iroka ukona uma ni thina uyu ni thina twa kurora tha ici niki tugwitite waga kurora tha ici nino ni ugucoka the thina munene muno neguo riu kwina thina wa peer pressure tondu riu kuringana uria kuhana ri kana gaka ni karenda kahanane na gaka kangi uria kana okoro gaka ni gakorwo smart okoro gaka gatikoragwo smart riu ni mukofanio guo ukofania peer pressure ni kindu kimwe kiria kirehete thina muno thiine wa mathukuru peer pressure kuma hau ri ni uhoro wa technology technology ni kindu kiega no technology ni no misuse muno na thukie maundu maingi kwanja thimu ino iretwo smartphone eyo thimu ngociria ni rehete thina muno tondu kwi maundu mwana tikageria thimu thukuru asa tutitikageria thimu thukuru reke tuwe guo no rege day school ri mwana no yainuka ni gukora thimu o haria mitigire ahingure Facebook ahingure WhatsApp na Instagram na odi maundu mothe meko riu maundu mau ni maratukora kuria thukuru waikora mwana ucio ni aracenjia mitugo kuringana uria onire ki riu mwana ni kumuma taruta njira atiriri mwana ni kumugiria kugorera thimu ni tukumwika atia mwana ari ni nguga atiriri okay technology ni giukire na haha na ithui na mwana ni oe thimu na thimu no ni no njuge atiriri muciari akorwo na control ya kumenya mwana thimu ni ya kuhura ya kwariria ratake thimu ni ya kuri andu angi maheagwo ringi tariu higher institution of learning ri kuri andu maheagwo homework na thimu acio riu ni agima reke tuge aya twina wa primary na secondary muciari amenye ati mwana okorwe na thimu thaa imwe nginya thaa igiri na ni are muciari nikio ndiriga muciari akorwo ho nigetha akamenya mwana ndakuingira haha na ndekuingira haha thiini wa thimu niguo mari oge na kwihitha tuona mehithari reke tuge twamarekereria tuigane oge na twage gukorwo ati ni turamahe that limitation na ithu tugukorwo na thina na rucio ritu ni guthuka muno tamaka mwarimu Pauline kwi mutumia urakwirorera muci akaiga ngimenya wakwa ehithaga na agekona runduge utangira kumenya kauria ingirire ninge nginya na ndio nginya thimu cira ciekagwo ana ungenjira na ingirire kuna ndingimenya gwika atia riu na ninge kumugurira smartphone ri ndirona ari wega no akigurirwo gathimu gaka kangi getagwo kababe kau no agurirwo tondu kena ringi ka game gatire na maundu mau very deep mundu gira njira atiriri etagwo Siko Munjora njira reke ngwire na aciari ni matumaga mundu aremwo ni kuhituka ni undu wa pressure na manegene rimwe ku understand mundu no hinya haria gikeno kia mwana kiri akagirio na arikorwo aciari no matuthikiririe na matu understand ati muciari pressure waga kunyita 450 waga kunyita nginya ukiragio acio maranyita 450 we niki urekaga taruhete kuheaga turarageria ciana mweri nyari ni cia kala iria ciarikia class 8 hari undu mwe tuameraga uhoro wa kudeal na results weri muciari ri ukorwo mwana urenda anyite magana mana ni aremwo ni kunyita ni atio kumwika ni kumura ikani kumuraga hari undu wagirire ni gwika o accept uo kuhana andu ni marenda githomo muno mathomithio horo wa ati mwana ndakanegenio kana ni urona ciana nyingi nginya ni iroya mukanda ikeita tondu ndananyita marks iria muciari arendaga na riu ona tiga ikiu kia 80 ona ici ngegerio cikagwo o end of the term wakora ni kwagire inegene ringi muno na haro nyingi muno we ugutuke we ona nduri mundu iri kuruma mwana jigo ngeta agena meta ndangarie no ng'ombe eno muciari na ni uru muno kogwa kigerio ni kwa mwisho wa uturo aca kogwa kigerio ti kwa mwisho wa uturo na ona ni tuonete andu aingi ndikuga ati githomo kina haria kiagirie ni gukorwo no ni hari undu ungi wekirirwo thiini wa mundu ni Ngai kindu gitagwo talent ekuga ati hena kaundu Ngai agwikirire special ithe ndona ta andu acio makuinaga haha ukona mundu ucio ena talent ni araina na ni arahota guthii na mbere na muturire koguo ri ona hindi yo we muciari kana we mwarimu ni wega kuroraga mwana uyu na undu special kuri angi matengeraga muno mwana ucio no warigagia no mwathie kuria kiharo ugakora niwe watengera gukira andu aria angi othe hakaundu kau ni kagire ni gakoywo gakahurutirwo nigetha mwana ucio
agatuika mutengeri na netukio andu atengeri ana aini ona andu ko act mathiete wega muno koguo ti mwisho wa uturo no ndirona ta ciana ici ciagire na rights nyingi muno kana ciagire na ihoto nyingi muno ati mwana aru andu ngimuhutia riu ngithi ukore kana gagika ihitia bara ndungigakunya tondu ona ni ukuohwo uri ni mani kwagire andu no ni ugi ni kuda andu ni makiugigire ma rights mau mari America matiari guku tari guku tuli Kenya no riu thaici andu ni makimenyete ni ndina right ya gwiko nona koguo ni hinya muno ukunye mwana bara-ini tondu na no utwarwo borithi ona ningi mwarimu ona no ukorwo cukuru ni muciari ati ni uhurire mwana na netuonete uguo muno ringi be kwigaragia ku discipline mwana na nduri undu muru wa mwika no riu ugakora muciari riu hwaini erwo guo rucio agagukora riu mugagitwarana mugaking'eng'ana koguo ri rights icio nacio ri ni itumite mathukuru magie na utiganu muno tondu we mwarimu ni ugwitigira ni ta we muohe moko mwana ni ekire uru no riu ringi ndurahota gwika atia kumuhe discipline ria yagiririe tondu ona we mwana no agucokerie mwana kuringana na uria kihana no agucokerie na kwire uguo ndigwika tondu it's not my I have a right nona gwika atia akaresist gwika atia iyo gikira hothero na njira cia uteti no tareke ndiuria atiriri mwana uyu ni aciari ni kuremo maremetwo ni ku understand uria ciana irenda tondu tariu uri wata gukora mwana we ni egukwira uria arenda no ndekwira mamu wao kana ndekwira papa wao nikuonete maundu maingi uguo mahana uguo no gakora ringi mwana we wita mwarimu ni arakwira maundu atangira nyina no kamuria na ri ungi kinya wire gakuga mamu ti murata wakwa wakirigwo ni ati koguo ni nguga atiriri hena undu hawa haria ureri-ini haria kianjo wagirie ni kubodi na mwana waku na kumuthikiriria haria wana-ini na kuikarania nake muno nigetha munyitani ugu wajira guidance and counseling ni okaigi murahuthira kwariria kurera ciana ici na gucirora wega nigetha cige mitugo miega riu ehia agakirwo ni wikite wega nigetha mukihota kuiguana tondu rakithikiriria no he makinya maria gutwarithio na honeka kuherithio ni kuherithio ambite kwirwo gitumi kiria kiratumeke atia aherithio ero nigetha hindio ingi ndakanacokere ero haha ndoneka wega haha ni ukomire kirathi haha ni uguthire mwana uri ungi koguo ri ni undu woguo ri agakiheo iherithia riria kuheo haya mundu geratira ni uyu gucio na gucio ni gwita andu ethi ni gucio ni ngore na my producer ajethere andu aya arutwo aya nini amarikitie tayaru teenagers tondu aranjira sometimes it's so difficult tena parents they try to understand these teenagers mageragia gutu understand matihotaga ona matigeragia gutwariria guturia ithu turona undu ucio atia tari muciari akaiga ndenda kumutwara holiday Mombasa ni nduri kaninyerete Mombasa kana kuiga igira igari tuthie ndirira kumutwara hana no akwira ni ndenda gutindania na nyina muri aciari ya kumutikana na kumuria ithio tureke ni ureke ngathie kuri andu Amerika makwa ni turahota kuhe ciana citu chance ya kugo leo marenda kaingĩ nĩ ararema tondu wa mbere ũngĩkorwo ndũrĩ murata na mwana waku na rĩu handũ hau nĩ ndĩrenda mũno kũrora mũno mũndũ atuĩke murata na mwana wake murata waku no ũmwĩre nĩ tũthi Mombasa nĩ kwega kana ti kwega no ti kũmwĩra atĩ ũkĩra tũthiĩ na rĩngĩ mwana ũcio ndarenda tuĩka murata na mwana waku ndekagai nake mwire ni umwendete kuma haria thĩ biũ mwire wi wakwa na maundu maya mothe njikaga nigetha tunyitanire umutwe murata no harimo ni kumutua murata utue ati technology kana mwarimu no gukorwe murata wa mbere wa mwana gutiri hindi mukanyitana gutiri hindi mukaiguithania na mwana ucio tondu we uroria nginenehete akweherere na nikio ramubocie ke maundu mangi we muciari wa mutumia ni ramaka ni tutura tukwe thiko ici akirikia thukuru kaenda muthuri wa miaka 50 toiretu tatu wara ukagurira waiga ukagurira thimu na yakabande ekurwo ni sponsor smartphone ni muramaka muri aciari atumia ni turamaka muno no ningi tugwika atia ona ningi uhoro wa kanitha naguo muciari nake ni kwenda onie mwana uhoro wa kanitha tondu uhoro wa sponsor gutiri handu wandikitwo bible-ini ati woe muthuri mukuru kana mukuru ginya gukira guka wanyu gutiri handu wandikitwo uhoro wa sponsor koguo ri kanitha nayo ni kwenda ikirirwo muno na riu ri igwikirirwo atia angikorwo we muciari nduthia kanitha ri ukihota atia gutwara mwana kanitha-ini andu macenji
Uthie kanitha, thie na mwana waku, hwaini hoya gai, mugathoma Bible, maundu mau mothe. Tua mwana murata. Niguo, na ningiri thina naguo ni uratuma muiretu tocio athi gwe sponsor. Gukorwo ndari na kindu angienda kiria arenda ndarona thimu teyo ndarona ki. Niguo kwina mathina maingi muno. Na ni wega kwira mwana waku guota gukugurira eno na wathi kuria ndio thome. Nigetha we ukahota kwigurira no gurire ciana ciaku. Otherwise uhoro wa sponsor ndungithira. Tondu riu okorwo muiretu ena sponsor ni agurirwo indo na ni ekati ari na sponsor ti finally acoka kugaragania mundu acoka kuona kangi kega gukira agacoka agwikania nako riu ni atia weka hakiri Jero mathaa maitũ matigĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mathaa maitũ mahiũhaga ũguo magateng'era ũguo nĩ twarĩkia wagĩcoka gĩithanie kũrĩa Limuru Bibilioni guothe na thengio mũno Paulina no tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kwarĩrĩria ciana na kwarĩrĩria ciana itũra bata mũno namo. Asante sana. Ndakena mũno. Haya ũmũthĩ thĩinĩ wa studio tuma na Pauline Gathoni nĩ tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ta mũgeni witũ thĩinĩ wa studio na nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthomo na ũrĩa hihi mũrutwo na mũrutani mangĩikara wega na nginya mũciari akĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ kau. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na kĩndũ kĩngĩ nguongerera ndĩenda gũkwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ Painoro mũthenya wa ũmũthĩ na daima haha nĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Makenji nĩ ũndũ wa kumagaria kana gacũkũrũ ka ndagĩtarĩ Inyathi Kibe Ngayenda.